maudhi yakahonokia moyo wake akuge kũtũũre. Tũgũcia gwake nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩtũkũũrio handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ nĩ tuge ũũ: Ithe witũ ũrĩa ũrĩ othe,
mutore mutare mwani mukio inyue aliwaja kuma matuko mabaithe manyu mutuire o mugarukaga mugaruka korumia mitugo iria nduite ya kurumirirwo no riri Jehova mũnene wa Ita ekumwĩra atĩrĩ njokererani na niĩ nĩngũmũcokerera no inyuĩ mũũragia atĩrĩ tũgũcokerera atĩa anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake no inyuĩ nĩmũndunyaga indo ciakwa ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ nĩkĩ tũgũtunyĩte nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩakwa gĩkũmi mũndunyaga ona indo ingĩ iria ndutagĩrwo mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi tondũ inyuĩ a rũrĩrĩ rũrũ inyuothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa Jehova mũnene wa Ita ekuga atĩrĩ nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi mothe mũũite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio na mũndorie ũguo muone ũrĩa ona niĩ gwĩka muone kana mũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre ciana indo nĩguo itige kũrũha irio cia mĩgũnda na mĩthabibũ yanyu ĩ mĩgũnda ndĩgacoke gũita maciaro mayo matarĩ mega ũguo nĩguo Jehova mũnene wa Ita ekuga nacio ndũrĩrĩ ciothe ikamũtuaga akenu nĩ ũndũ mũrĩ a bũrũri ũrĩa ũkenagĩrwo makĩria ũguo nĩguo Jehova mũnene wa Ita ekuga ningĩ Jehova ekuga atĩrĩrĩ gĩcambanio kĩanyu nĩ kĩnginyĩrĩire no inyuĩ mugaga atĩrĩ tũgũcambĩtie atĩrĩrĩ nĩ kuga mugaga atĩrĩ gũtungatĩra Ngai nĩ wĩra watũ ona kuo kũmwathĩkĩra rĩ kũrĩ na umithio ũrĩkũ ona kana gũtinda twĩthikĩire tũgĩthĩnĩkaga mbere ya Jehova mũnene wa Ita ningĩ rĩu tũtuaga andũ arĩa etĩĩi akenu onao arĩa aganu nĩo matũgagĩrio ti-itherũ acio nĩmagethagia Ngai na makahonoka hĩndĩ ĩyo arĩa metigagĩra Jehova nĩmaranĩirie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nake Jehova agĩthikĩrĩria akiuga ũhoro wao ningĩ ibuku rĩkĩandĩkwo rĩa gũtũma matũũre maririkanagwo rĩkĩigwo mbere yake rĩandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ acio metigagĩra Jehova na magacũrania ũhoro wa rĩĩtwa rĩake nĩtũkũrũgama kinya rwĩmbo namba 66 kinya rwĩmbo namba 66 Yes.
nĩnjũĩ ũrĩa mũkoragwo mwĩyendeire gwĩka ũguo, naguo ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndĩrane nĩ ũndũ wanyu kũrĩ andũ a Makedonia. Ngamera atĩ ta mwaka ũmwe gũthirĩte, andũ a Akaia nĩmatũire methagathagiĩte, nakĩo kĩu kĩanyu nĩkĩo kĩarahũrĩte andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wao. No rĩrĩ, nĩndatũma ariũ a Ithe witũ acio nĩgetha ha ũhoro ũcio wa mũthomi-rĩ, ũhoro witũ wa kwĩraha nĩ ũndũ wanyu ndũkae gũtuĩka wa tũhũ, nĩguo mũgakorwo mũrĩkĩtie gwĩthagathaga o ta ũrĩa ndoigire, nĩgetha gũtigatuĩke atĩ andũ a Makedonia amwe mangĩrehane na niĩ na mamũkore mũtethagathagiĩte-rĩ, ithuĩ twaya gũconoka nĩ ũndũ wa ũguo tũmwĩhokete. Na rĩrĩa nguga ithuĩ, nĩ ndikae kũmũgweta inyuĩ. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, nĩndonire atĩ bataire nĩ gũthaitha ariũ acio a Ithe witũ mambe mathiĩ kwanyu mathondeke kabere ũhoro wa mũhothi wanyu wa ũtugi ũcio mweranĩire tene atĩ nĩ mũkũruta, nĩgetha mũhothi ũcio ũgakorwo wĩho ũhoretwo na kwĩyendera. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha o tũnini, nake ũrĩa ũkũhanda nyingĩ nĩwe ũkagetha nyingĩ. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩranĩrwo kana ta arĩ kũringĩrĩrio araringĩrĩrio rũhĩ, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nake Ngai ahota gũtũma mũtũũre mũingĩhĩirwo maũndũ mothe ma ũtugi wake, nĩgetha inyuĩ tondũ wa gũkoragwo hingo ciothe mũiganĩtie wega indo ciothe iria imũbatairie kwĩruta mabata manyu mothe-rĩ, mũkoragwo ningĩ mũingĩhĩtie cia kũrutaga wĩra o wothe mwega, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, atũire aitangaga akaheaga arĩa angĩ, ũthingu wake ũtũũraga ũrũmĩte o kinya tene. Nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa, nĩarĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na acingĩhagie na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu wanyu, na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe mũhotage kũheana mũno na ũtana. Naguo ũtana ũcio tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokerio ngatho. Amu-rĩ, ũruti wa wĩra ũyũ wa gũteithia andũ to wa gũtũma andũ arĩa amũre maiganagwo nĩ kĩrĩa magĩte, no ningĩ ũthothoraga mũno ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho ingĩ. Wĩra ũcio wa gũtungatanĩra nĩ wa kuonania na kĩhoto ũrĩa mũtariĩ, andũ magakĩgocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathĩkĩire ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, ũrĩa mumbũraga atĩ nĩmũwĩtĩkĩtie-rĩ, na nĩ ũndũ wa ũtana ũrĩa mũmahotheire naguo o ene ona andũ arĩa angĩ othe, mũgakĩrĩrĩria kuonania na inyuĩ o makĩmũhoyagĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoragwo mũrĩ na wega wa Ngai ũkĩrĩrĩirie mũno thĩinĩ wanyu. Nake Ngai arocokerio ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ. Rĩu nĩrĩo inyuoma ritũ. Reke tũrũgame igũrũ maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa nĩtwĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na agĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai wa ũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ ithuĩ na Mariamu, akĩiyũrio Roho wa Mũtheru, akĩnengereria gũtũũra ngatho, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩtũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ agĩthathwo kũrĩa mbegũ, akĩanĩrĩra igũrũ, na rĩrĩa aigĩrĩirwo guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene wothe, nĩakoima kũu, oke gwaciria na mwĩtĩ, na
Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ inyuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai therie ngoro ciitũ thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩtagwo mũthenya wa Ũtatũ, Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga hingo ciothe, wee watũheire ithuĩ ndungata ciaku wega waku nĩgetha twĩtĩkĩre ũnene wa Ũtatũ ũtarathira nĩ ũndũ wa kumbũra na gwĩtĩkĩra Ũtatũ ũcio na wĩtĩkio wa ma. Ningĩ tũhoe ũmũnja ũcio waku nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Tũgũthaitha ũtũme tũikaragio tũrũmĩrĩire wĩtĩkio ũcio na ũtũtungatage hĩndĩ ciothe kũrĩ maũndũ mothe moru. Nawe nĩwe ũtũũraga na ũthamakaga o wee Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Thank you. Mahinda maya nĩtũkũrũgama atuĩte praise and worship nĩgetha moka matũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca Ngai ona cia gũthathaiya nĩgetha o ũmwe witũ agĩe na kahinda kũhoera mabataro maku ma bamĩrĩ yaku kanitha ona bũrũri na twarĩra gwa Ngai egũgũtongoria. Mwathani gagocwo tũkwĩra Ngai nĩ wega, tupige makofi. Hey,
Oya
ndungata ciakwa arĩa mateithĩtio nĩwe Mwathani na maiguanĩre gũkĩra itĩmi ciao marĩa gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 na ona ngatho iria ingĩ Mwathani magĩkorwo nacio. Ũcio nĩ mũnene mũno Mwathani wa gwĩkĩra andũ aku ũrugarĩ wa ngoro na wa kwenda gũtungata. Tũgĩtĩkĩre kũririkana ndungata icio ciaku Mwathani maũndũ marĩa marutaga, tondũ nĩũtwĩrĩte nĩũgũtũkũũmĩra cianangi na maũndũ marĩa mangĩ matwĩhagĩra makĩhĩa indo citũ Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio kĩrathimo gĩkĩ gĩikare igũrũ rĩao na ũtungata ũrĩa Mwathani ũmahete, na thayũ na ũhoreri waku ciikaranie hamwe nao thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na ũtungata ũrĩa Mwathani ũmeteire. Nakuo inyuĩ inyuothe ndamũnengera na moko-inĩ ma Ngai, wega na ũtugi wa Ngai ũciikaranagie na inyuĩ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩithanie na mĩciĩ yanyu na mawĩra manyu kuuma rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Thank you. Andũ hatũkinyĩte mahinda maya tũkwĩharĩria kiugo kĩa Ngai. Kana mwarimũ kwĩna kwaya Gĩkũyũ? Haya, tũrũgame tuinithie rwĩmbo rwa kĩhunjio hĩndĩ ĩmwe tene. na jua ni gukenera Mwathani nĩ ũndũ nĩ
wathirie kuma ciikaro-inĩ citũ ona kwĩna heho nene mũno mũthenya wa ũmũthĩ na tũgakĩmũkenera tondũ nĩatũhotirie gwĩka ũguo. Ona niĩ ndĩna kĩhoma ndĩragĩrĩire nĩ ũndũ wa heho ndĩraiguire gũkũ rũcinĩ, na koguo ndikũhota gũ-strain voice yakwa nĩgetha hote kũrĩkĩrĩria tondũ gũkĩrĩ na heho nene. Ira ndĩrarĩ gũkũ wa mũcemanio wa marĩ leader. I think I was quite here very early in the morning. Na ingĩhihia heho nyingĩ, then I have a problem. But God is good All the time. and all the time, God is good. and that is His nature. Tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtũrehe na gũtũma tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yake mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ akĩrĩ mwathani na mũtũmenyereri. Nĩ ngwenda gũgĩcokia ngatho tondũ wa nĩ ũndũ wa praise and worship gũtongoria nyĩmbo haha. Ngoretwo ngĩaria nao mũno na ngĩaria ũhoro wa wĩini. Thank you mũno praise and worship. Tondũ tũkaga service nĩgetha mũndũ ainũke aiguĩte nĩ maranĩria na Ngai wake, na koguo wĩini ũcio nĩ ũgũtũteithia mũno. Nĩ ndĩrakena nĩ service ici citũ nĩ ũndũ nĩ iracokia ratha na riri, no kaigua uma gĩthomo. Ũhoro ũcio nĩ kũrĩ niĩ ta Archdeacon. I'm very very grateful. Thank you mwarimũ nĩ ũndũ wa effort yaku, na nĩ ngenaga mũno nĩ choice of songs, nyĩmbo. Niĩ rĩu njiguaga All-Saints, ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ nĩ njiguaga ta ndora. But when you are at All-Saints, actually you feel there is that forever. No kaigua kanitha ũcio nĩ mwega mũno. Ũrĩa tũtarĩ aingĩ tondũ tũtikĩrĩ aingĩ mũno, no nĩ tũiguaga kanitha ĩno itũ nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa wĩini ũcio, na thank you mũno mwarimũ. Thengiũ mũno. Nĩ ngũcokagĩria kwa ya Gĩkũyũ ngatho ya Gĩthũngũ tondũ nĩ manjĩtie kũ-resume back, na nĩ ũndũ ũcio na kwaya yarĩ ya Gĩkũyũ tigai kũreka heho ĩmũtonye, geriai kwarahũka tondũ no ithuĩ tũkĩrĩ kuo, na njugaga ũhoro ũcio nĩguo ũgũtũteithia gũcokia tũũndũ tũu, nĩ tũgũtũma kanitha witũ ũgĩe na strength ya gũthiĩ na mbere. Koguo one of my agenda ta Archdeacon wanyu nĩ kũmũ encourage na kũmwĩra no tũhote gũthiĩ na mbere na gũtungata mwathani despite maũndũ marĩa makoretwo makĩrĩ kuo. Koguo onaga mendete kũinĩra mwathani, ona maina marĩa atatũ haha kanitha nĩ iguaga nĩ gweka kondo, ona marĩa atatũ kana erĩ arĩa maiguaga nĩ kwenda mendete ti kũringĩrĩrio, nĩ kwĩyendera maiguaga nĩ mekwenda gũtungata na njĩra ĩyo. Tondũ ndoria andũ a praise and worship magetĩkĩra kwĩrutĩra na kwĩheana, na nginya hau no nĩ nguigua atĩ maũndũ macio makĩrĩ na bata tondũ namo nĩmo maratũma ũtungata witũ ũthiĩ na mbere. Toguo ndauga ndikwenda kũrĩa mahinda maingĩ tondũ wĩna homa nene ndũkwenda gũ-strain makĩria ma hau. Nĩ twaririe twĩ na pastoral team na kĩnjũria Archdeacon tondũ nĩ twambĩrĩirie ũhoro wa tithe, reke tũ-conclude ũmũthĩ, na koguo Archdeacon areka summary ya ũhoro ũcio. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ atwarĩirie Akristiano a All-Saints thĩinĩ wa mahinda macio tũiguĩte kiugo kĩa mwathani. Mũthenya wa Sunday warĩ mũthenya wa DMA, na kiugo kĩrĩa kĩarĩho gĩgĩũka na hinya mũnene mũno, na tũkĩrathimwo mũno mũthenya ũcio wa DMA. Na kiugo kĩu kĩaumĩte Isaia 55 na gĩatwaragĩria ũhoro wa kũiga gũtũ gwitũ thĩ, to recline our ear, tũthikĩrĩrie ũrĩa mwathani arenda. Koguo ina nacio no hote kuuga atĩ ũguo nĩguo twenda kũigua mũthenya ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkoretwo naguo kuma twambĩrĩria ũhoro wa tithe nĩ thĩinĩ wa Mark, na twathomerwo wega mũno nĩ mwarimũ tondũ mathomo mathometwo wega kwa Anglican maiguĩkaga nĩ mahunjia.
nine ngenaga muno ngĩigua itho mũrĩa thũngũ wega ona wachikoga no wĩikare thĩ tondũ nĩ tarĩ ahunjia. Thank you mũno mwarimũ for leading the word of God so clearly and so well. Na thĩinĩ wa verse number 6 rĩ, harĩa twaragia mũno rĩ, haragia ũhoro ciugo ciugaga niĩ Ngai ndicenjagia, no inyuĩ ciana cia Jakubu mũcenjagia, na nĩ mamũragia tũkũrekereirie atĩa, na kamera nĩ mũndiganĩirie na nĩ mũkoretwo mũgĩka maũndũ ũrĩa gũtagĩrĩire. Ũhoro ũcio twamũririkanirie, na ciugo icio ciaugaga return to me and I will return to you. Ciaugaga njokererai na niĩ nĩ ngũmũcokerera. Koguo ciugo icio mũno ciaragia ũhoro wa gũcokerera Ngai. Ona ũcio ũngĩ wakwĩrwo nĩ kĩĩ kĩu mũranjokerera nakĩo, nĩgetha merwo nĩ mũnjiaga indo ciakwa mĩhothi na icunjĩ cia 10. Kĩrĩa kĩrĩ na bata mũno haha kĩarĩ ũhoro wa gũcokerera Ngai na ngoro ciao na meciria mao nĩgetha matungatĩre Ngai. Na thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũramũtwarĩrĩirie kana tũraririe hamwe na ithuĩ nĩ tondũ ndikwenda gũcoka ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ warĩtio kanitha-inĩ mahinda maingĩ mũno. Ona ũmũthĩ no kũririkania andũ, ti atĩ nĩ ũndũ mwerũ, no andũ maigua kiugo kĩa Ngai nĩ gĩcokaga kũrehe ũriũkio thĩinĩ wa ngoro ciao na makaigua mena mwĩtongi wa kwĩrikomi kwĩ Ngai no tungata ũcio. Ngĩkĩmũririkania atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo kĩnyitagĩrĩra ũtungata wa Ngai nyũmba-inĩ yake. Ũcio nĩ ndamũririkanirie that it is nĩyo njĩrĩrĩa kanitha wa Mwathani ũnyitagĩrĩrwo naguo nĩgetha nyũmba-inĩ ya Ngai gũtikage kĩndũ. Na nĩ ũndũ ũcio Mwathani atũteithie atĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ũtungata ũrĩa Mwathani atwĩtĩire, na nĩgetha kanitha ũyũ wa All Saints ndũgatuĩke nĩ gũtingiarĩrwo tondũ nĩ kwagĩte ona kĩndũ ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ twamũririkanirie kana twaranĩirie na inyuĩ nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa Ngai gĩa 10 nĩ thirĩ ndauga no tũkoragwo naguo kũrĩ Mwathani. Twakĩririkanio that is a debt we owe to God, na tũkĩmenyaga twĩna thirĩ wa Mwathani tũgakĩhota kũmenya atĩ no nginyagia tũkĩrehe thirĩ ũcio wa Mwathani. Mũndũ athiĩ amenya ena thirĩ nĩ akoragwo na mũrigo wa kũigua nĩ ngwenda gũkĩrĩha thirĩ wakwa nĩgetha ona cio rekondi ciakwa cikare ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ twamũririkanie tithe nĩ favor kuma kwĩ Ngai. Tũkĩmũririkania atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tha kuma kwĩ Ngai, kuma kũrĩ motungata marĩa Mwathani atũtungatĩire, agagũkũhe hinya, agakũhe ũhoti. Twakiuga wetio kĩndũ gĩcunjĩ gĩa 10 ĩyo nĩ favor kuma kwĩ Ngai, tondũ maũndũ marĩa Mwathani agwĩkĩire nĩ maingĩ gũkĩra kaũndũ kau kanini akoragwo agĩgwĩtia. So we are reminded that we operate within the river of God, and as a result tukĩrĩ na mweke wa kũigua tondũ Ngai nĩahete river, nĩandungatĩire na niĩ ndĩ na kĩhoto gĩa kwĩheana kwĩ Ngai ũcio wĩra-inĩ wake. Ũndũ ũcio ũngĩ twamũririkanirie nĩ atĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kana ũtungata wothe wonanagia ũrĩa twendete Ngai na wonanagia ũrugarĩ witũ wa kwenda Ngai na gũtungata Ngai. Tondũ tũthoga maũndũ nĩ mathimagwo, ũngĩenda kũmenya mũndũ ũkwendete nĩ ciĩko iria ciĩkagwo cionanagia nĩ wendete mũndũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twatungata Ngai we show our love for God, tondũ ti haleluya na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ, no nĩ ciĩko iria ciĩkagwo cionanagia atĩrĩrĩ ona nĩ nyendete kanitha witũ. Nĩ ũndũ wĩna maũndũ wĩkaga makonania atĩrĩrĩ ona ũgima waku wa kĩroho, tondũ ũndũ ũngĩ ũthimagwo wonanagia it is our maturity in the things of God. Hĩndĩ ĩrĩa watungata Mwathani nĩ wonanagia ũgima waku na wendo waku kũrĩ Ngai ũcio. Koguo Mwathani agĩtũteithia tondũ kwĩragwo atĩ nĩ mũrĩmenyaga mĩtĩ na maciaro marĩa ĩgĩciaraga.
you will be able to bear fruits. Maciara maria twiciragira mwathani ni monanagia how committed we are in the services of God. Undu ucio ngiri ni ati ndamuririkanirie ati gucokia gicunji gia 10 na kuruta mihũthĩra turutaga rĩ nĩ njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya kũgoca mwathani. That also tithe is part of our worship. Hĩndĩ tũragoca mwathani na tũkeheana kwĩ Ngai ũcio na gĩkeno kĩrĩa gĩkoragwo kĩho andũ makĩworship Ngai matiũkaga moko matheri. Nĩguo ciugo citwĩraga atĩ mũtigatonyage nyũmba-inĩ ya Ngai moko matheri. Na koguo ũhoro wa kũgoca Ngai na kũruta gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 na mĩhothi ĩyo ĩngĩ, ũhoro ũcio wothe rĩ ũkoragwo ũkĩonania ũhoro wa kwenda na kũigua atĩ nĩ ũragoca mwathani. Na nĩndakĩmũririkanagia ũrĩa andũ a Gathoreki wakinya ũhoro wa matega, wakinya ũhoro wa kwĩheana, no kona igongona rĩrĩagĩa na riri, no kona he kĩrathimo gĩoka igũrũ, tondũ nĩwona andũ maraworship Ngai na maũndũ mao, tondũ Ngai no nginyagia tũkeneana kũrĩ we. He rwĩmbo tũinaga ngwĩneana kwĩ Ngai na gĩthũngũ tugaga I surrender all to Jesus. Hĩndĩ mũndũ agĩsurrender kwĩ Ngai, to we mwene wĩsurrendaga, you also surrender yourself and your resources. No nginyagia we nawe ũsurrender ũkeneana kwĩ Ngai na ũgasurrender maũndũ maku mothe, tondũ Ngai nĩ ũkũhete maũndũ macio. Ũguo tithe is a way of worshiping God. Na nĩ kĩrathimo kĩnene mũno hĩndĩ mũndũ umaga hau gĩtĩ-inĩ agoka hau ota-inĩ tiga gũtũgĩtũrĩria maru harĩa nĩ ũndũ wa maũndũ maya mekuo. But I do believe hĩndĩ mũndũ oka aturia maru harĩa ũndũ wa pronounce-wo ũhoro ũcio arĩa metĩkagia Ngai nĩ monaga irathimo cia Ngai gũkĩra arĩa maikara wothe na matiumaga moke ota-inĩ. Kĩrĩa nĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa tũkagwĩtega ithuĩ na ngoro citũ na maũndũ maitũ with humility, nake mwathani rĩ agaikũrũka akatũrathima na ageka maũndũ manene mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wakiuga atĩrĩrĩ, tithe nĩ ũndũ waguo nĩ gwĩkwo nĩ andũ makenete, kana ũtungata wa mwathani rĩ waguo nĩ gwĩkwo andũ makenete, tondũ ciugo icio ciothe twathomerwo Maraki, twathomerwo ũhoro wa 2 Corinthians nini, ũrĩa ũhandaga nyingĩ akagetha, na kwĩrwo mũndũ waguo nĩ gũka akenete, tondũ Ngai akenagio nĩ mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete. May the Lord help us to develop a joyous attitude towards giving, even our offering. Gĩkeno kĩu kiumanaga na kũu thĩinĩ wa ngoro yaku, no kaigua gĩũka kũrĩa ona mũhothi waku rĩ ti kĩndũ ũraringĩrĩrio, nĩ ũndũ ũrecirĩtie. Arĩa manathomithia ũhoro na wa mũhothi meragwo harĩria mũhothi waku ũtanauma mũciĩ, ũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai ti mũthitũka wa thitũka. You already have prepared an offering. You had also prepared yourself psychologically that nĩ ndiuma gĩtĩ-inĩ ndehe mũhothi wakwa. Koguo rĩmwe tũhanaga tarĩ kũthitũka, tũgĩthitũkaga, tondũ korwo mũndũ aharĩria wiki ng'ima thikũ 7 na ũhoe Ngai ndangĩgũkũhe kĩndũ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yake, na ũke ũrehe kĩheo kĩu wĩna njĩra ya gũkena tondũ Ngai nĩ akũhete. Ũndũ ũcio ũngĩ, Bwana Yesu asifiwe. Royo hamwe. Archdeacon is concluding what we have been learning. Tũragwo kanitha wa Anglican tũtithomithagia andũ nĩkĩo maragwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ andũ magĩthomithio meka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩguo tũragĩrwo nĩ bishop tũ Pentecostal churches twambagio kanini. Within a very short time ũkona andũ acio nĩ mathiĩ kũnene mũno. Rĩu mwathani agagĩtũrengĩrĩria mũno ũhoro wa gũkĩaranĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, tithe is a good business. Ũhoro wa kũruta biacara na Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ nĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ngariai, when we do business with God, God is so faithful that he remains to be God. Koguo tithe is good business. Hĩndĩ ĩrĩa weka biacara yaku na Ngai ndĩrĩ kũũra na ndĩũragĩra. Ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ marageria mũno icio irogwo, tondũ gwĩciria redio nyingĩ nĩ mbeca irogwo mũno,
kakeigwa mune ati uthana na beno muthona na kule ama iria makire ai na ngigwisia matura mahothagira acio ema kono so maheagu ni undo ucio but the business we do with God is very biashara njega na twaririkania atiriri Ngai nĩaigaga record. God is able to keep records cia maũndũ marĩa twĩkaga ona twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Niĩ ngenaga mũno tondũ tugaga kanitha wa PCA watũtigire mũno tondũ nĩ mendete kũiga record na kũ-account andũ ao. The PCA wagĩa na mathiko kĩrĩa mũndũ agaga gwĩtio kandi yaku ya kanitha. Hau mũtingiuga amen. No mawakũrwo kandi yaku tondũ nĩtũkwenda kũmenya ũhoro wa ũtungata wake. And I think when people see kwĩna seriousness ya maũndũ nĩmekaga maũndũ na seriousness. No andũ mangĩona gũtirĩ seriousness ya maũndũ, they also take things not serious. Na ũtungata wake weka atĩa? Ũgacoka mokire matuga agĩtegemea makĩria mũno tondũ nĩmanjire kuonia ũhoro ũcio. They started owning their church records are kiagĩrĩ kiugĩte buku nĩikaguũrio na marĩtwa nĩmageka atĩa? Praise be to God. Books will be open na marĩtwa nĩmageka atĩa? Na nĩtũgwa Herod tinaga, is your name written in the book of, is your name also kandi yaku ya taigire wĩ nayo tondũ nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania nĩ ũnĩte kanitha waku onokorwo nĩ taigĩ igana ũgatuĩka Facebook tagataigĩ ĩrĩkũ kandi ĩyo nĩ yonanagia mũndũ ũyũ nĩ anyitĩte ũhoro ũrĩkũ. Books will be open nĩguo Revelation 21 yugaga na rĩtwa rĩaku rĩaguo hau ibuku-inĩ rĩa muoyo atĩ ũkerwo thiĩ kũrĩa gwĩkaga atĩa. Rĩu mũndũ ũyũ ũkakenda kĩbatithio ndĩmwĩre mbaũ ndengere ibuku nyamũ yaku ndagũma gũtirĩ kĩbati agũtingĩigua na ihenya marĩtwa mabuku nĩmageka atĩa. And you will be seen ona twakinya igũrũ. There is that accountability. Mwathani atũteithie mũno. Is your name written? Na Ngai witũ atwĩkĩre hinya ũhoro tũramũheaga nĩ wa gũtũteithia na gwĩkĩra kanitha wa Mwathani hinya na wandũ a Ngai maigua ũhoro ũcio rĩ ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩkũ? Kũrĩ andũ acio. Tugaga mũndũ eka wega rĩ no eti Ngai ũbenefita. Rĩmwe andũ meciragia ndĩreka ũndũ benefit ũndũ ndũngĩmwĩka wega benefit. Wewe wĩkaga maũndũ getha atĩa? You do what you do and that benefits you. So the services we render to God bounce back to us. They bounce back to us. Once again, God bless you. Na Mwathani agĩtwĩraga twĩrelocate nĩgetha twĩke maũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa kwagĩrĩire. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Esto es por lo que
kwarĩria na njĩra ĩyo nene mũno na ya magegania ona mahinda macio mega watũhe thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Ningĩ Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa irathimo ciaku igũrũ ritũ o ũmwe witũ, ona nĩ ũndũ wa mĩhothi ĩno yatũhe nĩ ndungata ciaku Mwathani, mĩhothi ĩno ya kwĩyendera Ngai. Twagĩgũthaitha mũno Mwathani atĩ ũririkane o ũmwe watambũrũkia guoko na heana, mũcokerie kĩndũ na kĩngĩ na mũkĩrĩrie na irathimo ciaku Ngai. Ona ũngĩkorwo ndemwa na kĩndũ angĩheana Ngai, twakũhoya ũmwe cia kũmũigana na cia kũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha tũtũũre tũrĩ arathime na tũkwendete ona tũgũkeneire. Nĩ wegĩrĩra ũtũginĩ wa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Basi tuketi kidogo tu, kuna matangazo machache ambayo tuko nayo. Tukoga kugate roa hivi ni mũgũcokerio ngatho ũrĩa mwekire mũthenya ũcio, na tũkĩmenyithio probably how much was raised for the DL. Cell group nacio nĩtũciũrĩtie gũcoka, na tũkauga tũkwenda tũcemanie nacio mĩciĩ-inĩ, o mĩciĩ itũ kwĩna space, andũ mangĩcemania thaa 8 na makorwo makĩhota kũhoya gũtarĩ na danger ya kĩrĩkuo nene ya COVID. Na ũguo cell leaders mathondeka magagĩtũmenyithia. Cell number 1 na menyithio mena mũcemanio ũmũthĩ kwao kwa Grace Koinange thutha wa service ya Gĩkũyũ. Naguo nĩguo tũrakĩmenyithio, na thank you tũmegũthiĩ kũu. Cell number 3 nĩ magũcemania thutha wa gĩthomo boardroom. Koguo kindly those that are from cell number 3 magĩkĩongo. 13th June twakorwo na revival service, na gakorwo service nĩ citũ cierĩ tũrabanga ũhoro ũcio kwa mĩthenya ithatũ, na tũkorwo na gĩthomo gĩa Gĩkũyũ tũkuma nakĩo. Kama enrollment will be on 19th of 2021, nayo tũtirĩ na andũ tũrĩtũrona so far, koguo no ũkĩmenya ũguo nĩguo ũkĩhana. Gwĩcia maũndũ marĩa tuma namo macio ma kũmenyithio, tũthiĩ na thayũ tũgatungate Mwathani. Rũgamai nĩgetha tũhoe. Tũkũratha mũno Mwathani nĩ tondũ tũrĩaga nyũmba-inĩ yaku, na nĩ ũkoragwo ũkĩona ũrĩa tũtingĩarĩte, na tondũ wendo witũ gwĩka wega na nĩguo tũrũmagwo nĩ gwĩka guo, wĩkĩre ngoro citũ wendo ũcio wa ũtungata waku, nĩ tondũ tũngĩgũtungata kwagĩrĩire Mwathani twĩ nyũmba-inĩ yaku, kana witũ ndũngĩtuĩka nĩguo mũthĩni, na nĩ ũtũhete Akristiano ũkamarathima Ngai. Ũguo gĩthiĩ ũringĩrĩirie ngoro cia andũ aku, tondũ no ũngĩhota gwĩka ũguo na maigua atĩ nĩmetwĩneana na kuohora indo ciao, nawe Ngai ũtuĩke wa gũkĩmarathima. Na tondũ ũtwarĩirie thikũ icio ciothe twagũthikĩrĩria, ũhoro ũcio ndũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ wa tũhũ, tondũ we Ngai nĩ ũtũmorie na kĩmeru thĩinĩ wa ngoro citũ. Rĩu oya andũ aya kũrehaga nyũmba-inĩ yaku Mwathani, aya tũkenagĩra twamona, ũtũme makĩinũka na magĩthiĩ motungata ma wiki ĩno, Mwathani ũtuĩke wa kũmonekanĩra. Na wakũrehe mũthenya wa kiumia, tũgoka tũiyũrĩtwo nĩ ndũhiũ na gĩkeno kĩnene, tũgĩkũgoca kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ mawĩko marĩa Mwathani ũtwĩkĩire. Tũthiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra Mwathani, tondũ we nowe mũtũrũĩrĩri. Rĩu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ, na kĩinũkane nyũmba mĩciĩ-inĩ kuma rwĩgo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Kaitũrwo rwĩgo rwa kũrĩkia. Rwĩgo rwitũ rwa kũrĩkia nĩ magana matatũ ma igũrũ